Gĩcunjĩ kĩa 76 harĩ igana kĩa ndawa cia kũhũrana na mĩrimũ, tũrũgi na tũtambi ũrĩmi-inĩ cirĩ na thumu ũgwati ũrĩa ũrĩ na ũhoti wa gũcũngĩrĩria mĩrimũ oro ũndũ ũmwe na ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie. Ndawa ici kũringana na riboti ya Paul Heinrich Foundation yonanĩtie cirĩ na thumu wa glyphosate ũrĩa ũrĩ na ũhoti wa gũcũngĩrĩria cancer, chlorpyrifos ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩria mũndũ kwaga kũgĩa ciana, bifenthrin na dimethoate cingĩcũngĩrĩria mũndũ gũkua ciĩga cia mwĩrĩ. Nĩ ũgwati ũyũ mĩnĩstrĩ ya ũrĩmi nĩ ĩrũgamĩtie ũhũthĩri wa ndawa 77 thutha wacio gũthũrimwo nĩ rũhonge rwa wagĩrĩru wa ndawa na thumu bũrũri-inĩ PCPB. Mĩnĩstrĩ ningĩ ĩkĩruta mũkana wa ũhũthĩri wa ndawa ingĩ 202 kũrĩ mĩmera ĩmwe, ikinya rĩrĩa rĩtacũkĩtio thutha wa ũthũrimi wa ndawa 430. Riboti ĩno yũkĩte thikũ nini thutha wa mĩnĩsta wa ũrĩmi Mutahi Kagwe kuga thirikari ndĩrĩ na ũhoti na wĩki wa kũgitĩra Akenya kuma kũrĩ athondeki a thumu ũyũ kuona marĩ na ũhoti wa kũheana ihaki kũrĩ ambunge na aruti wĩra a mĩnĩstrĩ yake. They will fight back in our legislative houses, bribing members of parliament and others. They will fight back in our own ministries to ensure that they have got their own agendas being sustained within the ministries. They will fight back in the regulatory frameworks that we have, in the regulatory bodies that we have to ensure that their agenda is also presented within those regulatory institutions. Gatagatĩ ka ndawa iria cirũgamĩtio nĩ parathion, acephate, DTT, dicofol, phorate, mirex, endrin gatagatĩ kaingĩ. You can expect those determined to produce the pesticides that you don't want to fight back. And they will fight back as severe guerrillas. They will fight back through the media, ensuring that the media is reporting good things and fighting back on dangerous chemicals that we want to ban. Ningĩ minista kũgerera riboti ĩno ya kũrũgamia ũhũthĩri wa ndawa 77 oigĩte mũkana wa kũgiria ndawa ingĩ 151 kuma nja wa bũrũri kũingĩra bũrũri-inĩ nginyagia mũthia wa mwaka ũyũ ĩrĩ oho nginyagia ũthuthuria ũrĩkĩrĩra wa gũkũrana kana nĩ cikinyĩtie ikĩro cia wagĩrĩru. Irio iria cirerĩkana cirĩ na thumu ũyũ nĩ mbembe, itũngũrũ, waru na mboga mĩthemba ĩtiganĩte. Let's not kid ourselves. Let's not bury our head into the ground like the proverbial ostriches. Let's be aware. It's real. And you have it right in front of you. You may not see it. You may not see the fight, but I guarantee you, I know for a fact that it is here. Tiga ũgwati kũrĩ mũndũ ndawa ici nĩ thumu kũrĩ marĩa matũrigicĩirie. Gĩcunjĩ kĩa 27 kĩa ndawa ici cirĩ na ũhoti wa kũũraga njũkĩ, gũkũ gĩcunjĩ kĩa 53 kĩrĩ na ũhoti wa kũũraga thamaki. Kĩeha nĩ atĩ gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana kĩa arĩmi matihũthĩraga nguo cia kwĩgitĩra makĩhuhĩra ndawa ici. Kameme TV ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.